Turenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ andũ a Mombatha gũkorwo maugĩte nĩ megũkorwo makĩyeheria kuma gwĩ bũrũri, no kamũira tũkinyĩte hau heka discussion tũgũkorwo tũtigĩtie hanini ka mũndũ ũgwĩtwo Sarah Serem. Ũngĩnyita ngathĩti ya People Daily, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩirwo ũritũ mũno rũcinĩ rũrũ nĩ ũhoro wĩgiĩ lobbying ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nĩgetha gũkorwo kwĩna mũndũ ũroya gaturwa kau ga Sarah Serem arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Salaries and Remuneration Commission, kana kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthaitĩra maũndũ ma marĩhi thĩinĩ wa bũrũri. Na kĩũria kĩrĩa ngũrĩtie nĩ atĩrĩrĩ, kana hihi rĩ ateti aya marakorwo magĩtindĩkĩrĩria mũno gũkorwo magĩetha gĩturwa gĩkĩ gĩa Sarah Serem rĩ, kana tũreterera gũkorwo tũkĩona mĩcara ĩrĩa ĩrarengarengirwo ya ateti kana andũ arĩa makoragwo mathurĩtwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ĩgĩcokereria ũrĩa yarĩ, nĩ tondũ nĩ gũgũkorwo kwĩna mũndũ hihi ũrakorwo agĩtĩkanĩra mũno na ũrĩa ateti acio marauga. Mũndũ ũgwĩtwo Ragaro rĩ, akorwo akiuga atĩrĩrĩ rũcinĩ rũrũ. O nyambe ngũririkania atĩ thĩinĩ wa studio twĩna Anthony, twĩna Ragalo na twĩna Bwana Mwathi, nĩo tũraranĩria nao rũcinĩ rũrũ. Mũndũ ũgwĩtwo Ragaro auga ndanetĩkanĩra na ũrĩa Sarah Serem, wĩra wa Sarah Serem makoretwo makĩruta, nĩ tondũ nurses nĩ marakoretwo magĩthiĩ thĩinĩ wa mũgomo thikũ 150. Mwathi nake auga atĩ Sarah Serem ndararĩ na wĩra wa gũkorwo akĩrĩ handũ, wĩra wake ũkoragwo nĩ gũkorwo agĩ set standard cia ũrĩa andũ marĩkoragwo makĩrĩhwo thĩinĩ wa bũrũri. Anthony, position yaku nawe nĩ ĩrĩkũ? Na niĩ ngiuga ũguo Bwana Mwathi auga, wambe ũtare atĩ ũhoro wa mandagĩtarĩ kana health services nĩ cia devolvirwo ci county level, koguo acio nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩiguithanĩria na Sarah Serem na marie. Koguo hatutirionaga kaũndũ tũgateng'erera commission. Commissions ici nĩ ithuĩ enyewe tũheanĩte mandate through the constitution, na nĩ wona andũ aingĩ ũrĩa mareka anytime twagĩa na commission. Ta rĩu thĩna ũcio tũkoretwo naguo Kenyans wa gũkorwo o thaa ciothe no kũhũra commission o yakio tũkamĩhũra na mahiga. Ũyũ nĩ mũtumia ũgeretie kũingĩrĩrwo nginya nĩ ambunge wenyewe makauga nĩ makũmũbuta, no akarũgama farm akauga tũtikuongerera mbia ciao, na agakorwo agĩsupportwo nĩ the Kenyans. Koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ, nĩ ndĩramenya mwandĩkwo wothe, ithuĩ tũrĩ andũ ahũri biacara, na mwandĩkwo wothe nĩ endaga kuongererwo mũcara, na hatirĩ mũndũ ugaga mbia ciake nĩ iraigana. No niĩ no njuge tũtige kũ demonize andũ arĩa mahetwo hinya wa kũ regulate, tondũ onake kwĩ employer wake nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrora kana kĩrore kĩrĩa kũhũra harĩa kũhũra nĩ gũkorwo na effect gwĩ thirikari. Ta rĩu nĩwaririkana nĩo ma-advisire makiuga wage bill ya Kenya igũrũ mũno, na nĩ akoretwo akĩheana recommendations, na aheana recommendation akanjia kũhũrwo nginya nĩ ambunge makauga nĩo mathondekaga watho, na nĩ ageretie nginya harĩa akinyĩte. Koguo niĩ no njuge na rĩu Rugaro, tondũ waigua aria ũguo mũno, tondũ nĩo nĩ mandagĩtarĩ nĩ marahinyĩrĩirio, na hatirĩ handũ o makiuga, na hatirĩ handũ atĩ ũngiuga atĩ nĩ kũrarĩ na mũgomo ũrathire 90 days, ũrathiĩ 100 days. Niĩ no njuge maũndũ maya maingĩ niĩ ngĩmarora kuma harĩa ndĩ mũhũri siasa, maũndũ maya maingĩ mararĩ political, much as atĩ he ũndũ ũracaragio, niĩ no njuge nĩ hararĩ na politics thĩiniĩ. Ragalo, kamĩtĩ ĩno ya Sarah Serem nĩ ĩcĩvĩte Kenya ciringi bilioni 8 mwaka ũmwe na gũkorwo makĩrenga mĩcara ya andũ arĩa mathurĩtwo. Ũkiuga matirarĩ successful, ũra gĩthimi gĩaku gĩa success nĩ kĩ? Gĩthimi gĩakwa success nĩ satisfactory. Satisfactory nĩ atĩ o mũndũ nĩ araigua akenereire wĩra wa commission. No ũhote gũkenia andũ othe kweli? No ũkenie andũ at most 75%. Ndingiuga andũ othe, ũngĩkinyia 65. No hinya. Ndakwĩra ũngĩkinyia 65, you're okay. Anyita na nĩkĩo tũkona kĩndũ andũ mathimagwo, ũkaigua atĩ IEBC Kenyans maramĩkinyia haha, nona ũkona koguo IEBC rita rĩrĩ me hega mwena wa Kenyans, na nĩkĩo gũkoragwo na gĩthimi. Kũngĩkwo opinion poll ũmũthĩ, ũkuona ta Sarah Serem na commission ya Kamanga? Ndĩrenda gũkwĩra mafailĩte nĩ ũndũ wa rĩrĩ, at that point ya mandagĩtarĩ ngũcoka o hau, tũkũhũthĩra bilioni ciga, okay, tũcĩvĩte inyanya, tũkũhũthĩra cigana nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa 150 ĩkosete Kenya? Nĩ andũ aigana matathecetwo cindano cia ciana? Nĩ andũ aigana makuĩte nĩ ũndũ wa No rĩu nĩ ũndũ wa ũraigĩrĩra mĩrimũ? Ũraigĩrĩra Sarah Serem wĩra ũtarĩ wake, tondũ wa rĩrĩ, wĩra wa Sarah Serem kũringana na ũrĩa Thĩna- kũringana na gĩtũmi ũrĩa gĩa Sarah Serem kũringana age na ũrĩa gũteithia watho manathi uga. Reke ngũhe gĩtũmi gĩa Sarah Serem aremwo gũteithia manathi. Rĩrĩa oigire nathi nĩ unskilled, we ti nathi. nĩ angĩakirire ambe aheo opinion ya kuma ministry wĩra wa magovernors thĩinĩ wa discussion ĩyo ya mĩcara rĩ, wĩra wa magovernors na council of governors before nginyĩte hau wĩra wa ministry nĩ kĩ nĩ kũheana ũrĩa andũ a makoretwo employed na nĩ kwĩna departments gũkũhe reason ĩmwe nathia me unskilled no gwire health nĩ devolved function but ministry nĩ ĩmwe ĩ Nairobi nĩ devolved but hena ministry ĩrũgamĩrĩire maũndũ mothe yake devolve ya wĩra gani angĩkorwo tũrĩcokaga kũ ministry angĩkorwo nĩ ndenda gũkũhe opinion ĩrĩa ndĩ nayo opinion yakwa nĩ rĩrĩ these unskilled nurses kwĩna nurse mwenye amesomea ICU nĩ skilled in ICU arĩkia nathi nĩ athire agĩ specialize he mũndũ wa specialize in psychiatry he mũndũ wa specialize in maternity atindaga maternity agĩteithia atumia egũgĩtuĩka atĩ unskilled ena speciality rĩu ndĩragia ũguo nĩ ũndũ rĩrĩ gwakinya kwa magavana rĩ magavana makĩrega tondũ anĩta arĩa marahata unskilled nĩ ta arĩa marahata koguo rĩ mahana unskilled rĩ ũkũmongerera mũcara ũũ nĩkĩ na nĩ unskilled na yaumire na kanua kao commissioner mwenyewe chair rĩu governor meko react atia hatuwezi wapatia hii pesa because you are unskilled. That is the bone of contention. So tũtigage kuga we munene handũ before utamekete statement ikara na andũ aku makuoe ũrangauge success kana failure ya Sarah Serem no kiugo kĩmwe failure yake ti kiugo kĩu kĩmwe kiugo kĩu kĩmwe nĩ gĩgũ cost Kenya mbia nyingĩ mũno tondũ Ministry of Health nĩyo ĩkataga cross na tũngĩrora maũndũ marĩa tugaga Sarah Serem wa Ministry of Health ndakora Ministry of Health ĩkataga cross maũndũ maingĩ mũno ona nĩguo ndaguo ndona we issue yaku nĩ personal nĩ personal nĩ personal ni ũrĩa ingĩenda kuga mbũrũ witũ nĩ andũ nĩ matũthikagĩrĩria mũno na tũkwenda tũteithie bũrũri ũyũ na wĩra wa Sarah Serem na ti wĩra wa Sarah Serem nĩ wĩra wa commission ya salary review kũigananu wa mĩcara bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya kamĩtĩ ĩyo rĩ kana nĩ Sarah wĩho kana nĩ Ragaro wĩho kana nĩ niĩ tondũ ona niĩ ndĩragĩcaria wĩra ũcio ingĩkorwo nĩ niĩ wĩra wakwa ũgũkorwo nĩ kũiganania mĩcara na in the process rĩ in the sector ĩmwe rĩ no njuge kiugo rĩu ndũngĩ andũ matingĩanjia gũ spend ndagĩka 40 kũnjanji na kiugo kĩu kĩmwe ndoigire tondũ nĩ mĩcara yothe kugeria kuiganania mĩcara gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire twanjie kamĩtĩ ĩyo ya kuiganania mĩcara rĩ nĩ tondũ nĩ twetĩkanĩire ta bũrũri hĩndĩ ĩrĩa twaroraga katiba mweri mwaka 2010 tũkĩiguanĩra atĩ mĩcara ya thirikari nĩ mĩnene mũno nĩ ĩroya mbeca nyingĩ mũno nĩyo ĩtagwo recurrent expenditure ĩgakorwo nĩ ĩroya hakuhĩ ya 60% ya mbeca icio ironeka gũtirĩ bũrũri ũngĩthiĩ na mbere angĩkorwo recurrent expenditure nĩ nene gũkĩra development expenditure na twendaga tũcikũrũkie nginya 40% na kũngĩhoteka ĩthiĩ the normal way ta makambuni marĩa makoragwo less than 20% recurrent expenditure ya mĩcara ya aruti a wĩra na ũcio nĩguo wĩra warĩ wake kũgeria kũ equalize kũiganania nĩgetha ona skill igakorwo tondũ ta hĩndĩ ĩyo mbere-inĩ wakora andũ mararuta wĩra the same exactly the same mũndũ araheo ngiri 50 na ũngĩ araheo ngiri 20 rĩu wĩra wake warĩ kũgeria kũiganania mawĩra macio nĩgetha ona ĩkorwo marĩragwo ĩrĩ 25 kana 30 rĩ gũtigakorwo na gap ĩyo nene mũno tondũ tene yarĩ almost although nĩ kwarĩ na scheme of ya service ĩrĩa yonanagia mĩcara no rĩu ministry yarĩ na yayo koguo nĩ yakorwo ĩhĩngĩcanĩte rĩu tũkĩrehe kamĩtĩ ĩno ya gwĩka atĩa kũiganania na mĩaka mararĩ kuo mĩaka ĩtatũ na mĩaka ĩtatũ nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno especially tondũ nĩ mahotete ona ũguo kugĩte gũthiĩ harĩa bunge na makanyihia mĩcara na nĩ ĩkũrĩhwo na rĩu kũrĩtie kana mĩcara nĩ ĩgũcenjio ririkana mĩcara mathondeka Kenya Gazette ĩyo ĩkoragwo ĩ law nĩ ĩmwe ya kũ-implementwo kamĩtĩ ĩno ĩroka rĩ no kũhoteke kũngĩgĩa andũ magũkorwo makĩiguana na andũ aya ateti rĩ nĩgetha menderee gũtũkama rĩ macenjie no kũhoteke macenjie sheria ĩyo nĩgetha macenjie mĩcara icoke ona kũrĩa rĩ kana hihi mamongerere tondũ no mena ũhoti ũcio wa kũmongerera kũjaji Sarah Serem twagĩrĩirwo kũmũjaji na mawĩra macio nĩ arageririe kũnyihia ti kũnyihia mũno kana kũhana ta araiganania mĩcara ya aruti a wĩra a thirikari kĩũria rĩu nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ ta akenya rĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie discussion ĩno rĩ mwathi rĩ ndĩ ta mũkenya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩgetha nyite itemi ũhoro wĩgiĩ gũthurwo gwa kamĩtĩ ĩngĩ tondũ kamĩtĩ ya Sarah Serem ĩkarĩkia wĩra wayo contract kandarathi yao ĩgathira December 1st nĩ megũthura kamĩtĩ ĩngĩ Akenya nĩ wĩra witũ nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa gũthurwo gwĩ kamĩtĩ ĩngĩ itemi rĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩnyita nĩ rĩrĩkũ? Twekire ũguo kamĩtĩ ĩyo ĩngĩ ĩgũcagũrwo kũringana na sheria cia bunge, na ithuĩ rĩ twacagũrire andũ arĩa magũthiĩ gũtũ represent. Rĩu meciria maitũ no mekĩre kũrĩa bunge itũ, na bunge itũ magũgeria gũcaria andũ magwĩka atĩa makũmateithia, tondũ macagũrwo rĩ Ragaro mwega mũno haha no agĩcagũrwo rĩ macenjagia immediately mũndũ akanjia kũrora bũrũri na njĩra ĩngĩ. Na please hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ gũcagũra rĩ ndũgathiĩ kũhana tao, ndũgathiĩ gũcenjia your mind. Koguo nĩo magũtũteithia nĩgetha twĩke atĩa, twĩke atĩa tũcagũre. He bata mĩario ta ĩno ĩkaragio very objectively nĩgetha nao magathikĩrĩria makaigua ũrĩa andũ a Kenya maroiga. Tondũ rĩrĩa Sarah Serem anyihirie mĩcara rĩ, no nĩ andũ nĩ makenire mũno. That's an indication atĩ andũ nĩ makena tondũ mĩcara ya mabunge nĩ ĩkate na ikũrũkio. Tondũ ũngĩikũrũkia mĩcara ya mabunge na kengwĩre mbũrũ, andũ othe maranegena tondũ ya mĩcara ya bunge. Ona mandagĩtarĩ moigaga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ na nĩma ta rĩu mũndũ ta Rangaro nĩ mũndũ ũthomete basic medicine agacoka athiĩ specialization. Kũu nĩ athomete hakuhĩ mĩaka 10 wĩra wa ũndagĩtarĩ na wĩra wa kũruta. Rĩu akoiga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ndĩrarĩhwo mbeca ici nake we ararĩhwo mbeca ici. Kũu ingĩikũrũka rĩ, that comparison nĩ gwĩka atĩa, nĩ kũnyiha. Ũndũ ũcio nĩ tũgũkorwo tũkwarĩrĩria. Ngũririkanie atĩ kamũira December 1st ĩkorwo ĩkinyĩte nĩ tũgũkorwo twĩna ndereti ĩyo ĩgiĩ we itemi rĩaku rĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩnyita nĩ rĩrĩkũ thĩinĩ wa gũthurwo gwĩ kamĩtĩ ĩngĩ njerũ ya salaries and remuneration kana kamĩtĩ ya gũkorwo ĩgĩthaitĩra maũndũ ma mĩcara na ũndũ aruti wĩra thĩinĩ wa bũrũri makoragwo makĩrĩhwo. Tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ĩngĩ na atongoria matiganĩte kuma gĩcũa-inĩ nĩ matongoretio nĩ gavana wa Kwale Salim Mvurya na minista wa ũgendi Najib Balala nĩ manyũrũrĩtie rĩtana rĩa ngwatanĩro ya NASA ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩenda gĩcigo kĩu kwĩyehũra kuma gwĩ bũrũri wa Kenya. Atongoria acio maugĩte atĩ rĩtana rĩrĩ riumanĩte na gavana Joho na Kingi gũkorwo makĩenda o kũhũnia nda ciao no ti gũtungatĩra mũingĩ. Ndeto ĩno ĩkindĩrĩtwo nĩ atongoria matiganĩte ake makanitha arĩa mareganĩte na rĩtana rĩu na oho gũkorwo makĩnyũrũria rĩtana rĩa amũrũmĩrĩri a NASA kũrio mathi mang'athĩrie motungata ma na indo cia kambuni citiganĩte. Reke tũheo ndereti ĩyo wega, tũheo ndeto ĩyo wega kamũira tũmĩingĩrĩtie thĩinĩ wa ndereti ya rũcinĩ rũrũ. Atongoria acio maikĩtie mũhwa ũyũ thikũ nini thutha wa gavana wa Mombasa na mũrunawe kuma Kilifi kũgĩa na rĩendekithia rĩa kwenda kwĩikaria mũrũgamo ũrĩa ũkũmithĩtio mũno nĩ atongoria gĩcigo kĩu makĩria arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa Jubilee. Haiwezekani kujitenga. Kuna sheria ya nchi na itafuatwa na hawatasubutu kujitenga, na tutachukua hatua tunavyoweza sisi kama wapwani. Minister Balala akĩenda atongoria acio mbere gũtarĩria ũrĩa mekĩte na ciringi birioni 100 iria makoretwo maamũkĩrĩte na oho gũtĩtĩrithia gĩcũa-inĩ ndĩreyamũrania ona atĩa kuona nĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩrĩa gĩthondekete bũrũri ũyũ. We are not appendages of Governors Hassan Joho and Amason Kingi and their godfather Raila Odinga. The Coast people are making steps to raise from poverty, but the leader of NASA, through the Stooges, want to impoverish our people through primitive and divisive politics, which is not helping the country. Atongoria makanitha makĩonekana kwaria na rwario rũmwe na atongoria Jubilee kũrĩa mũtungatĩri wa kanitha wa Glory Outreach Assembly David Ithagana oigĩte rĩtana rĩa gwaicũhia bũrũri ũyũ tũcunjĩ ta ũrĩa ngwatanĩro ya NASA yendekithĩtie nĩ njĩra ya kũnina bũrũri. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota kwĩikaria thĩinĩ wa bũrũri ta ũyũ twĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ bũrũri kwĩikaria gũtikoragwo na hinya. Hinya witũ wonekaga nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Ũguo andũ a Mombatha nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũhoro ũcio wega na matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩaria ndeto icio mbere ya ciana na andũ arĩa ethĩ matoĩ ũhoro wa ũkabira. Thagana nĩ ongereire atĩ kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kũhonia nguraro gatagatĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte iria iracũngĩrĩirio nĩ moimĩrĩra ma gĩthurano. Na nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ mũno cia gũ solve problems kana kũnyitithania andũ, kwĩ njĩra cia kwaranĩria na gũkiranĩrĩria. Koguo tũtingĩenda ũndũ ũyũ ũthiĩ na mbere kwario mũno tondũ ndũratũteithia ona hanini. Mwena-inĩ wake mũtungatĩri Gaca wa Njiriri kuma kanitha-inĩ wa Steward Revival Pentecostal nĩanyũrũrĩtie rĩtana rĩa ngwatanĩro ya NASA rĩa kũũria arũmĩrĩri ao makorwo makĩng'athĩria indo na motungata ma kambuni itiganĩte, akiuga nĩ ũhinga atongoria acio menaguo kuona o nĩ ahũthĩri a motungata macio na njĩra nene. Oigĩte ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũgayũkania Kenya na na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Andũ aya nĩ gũtũte maratũte na mũndũ wothe ũrathũkia bũrũri nĩ kũrĩ watho magĩrĩire kuoerwo ikinya rĩa watho tondũ mũndũ wothe ũrasabotage bũrũri ũyũ nĩ kũnina aranina bũrũri ũyũ ũthire. Oho Njiriri nĩ agĩire kĩene rĩtana rĩa Canon Peter Karanja rĩa kwendekithia mogarũrũku ma gatiba nĩguo gũthondeka gĩturwa kĩa Prime Minister na nini ya kerĩ. Rĩu hĩndĩ NCCK ĩraria rĩrĩa Karanja mũno na Karanja akĩaria mũmenye maũndũ maya matingĩhoteka tondũ no mũhaka gũthio referendum na referendum ĩngĩgathio rĩ nĩ mĩaka ĩrĩkũ? Nĩ thutha wa mwaka mũgima na no hĩndĩ tũraumire gĩthurano. Kaĩ Kenya ĩno ĩna mbeca cigana cia kwanangaga hingo ciothe? Mĩario ĩno ya atongoria yũkĩte rĩrĩ ngwatanĩro ya NASA ĩtangathĩte gũcokereria mĩrũrũngano yao makĩendekithia thirikari kũmaigua na gwĩtĩkĩra gũtabania gĩthurano gĩkĩ rita rĩa gatatũ. Namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. He mũndũ ũraugire nĩ njugaga namba ĩyo narua mũno, reke ndĩmĩcokere kahora. 7 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Twaranĩrie nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ ũrorete direction ĩrĩkũ. Andũ acio a Mombatha matongoretio nĩ gavana wao Hassan Joho maugĩte atĩ nĩmegũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo na mũndũ na gavana wa kũrĩa mwena wa Kwale Amason Kingi makiuga atĩ nĩmegũkorwo makĩenda gũkorwo makĩeheria Kilifi ti Kwale. Kwale nĩ Salim Mvurya. Maugĩte nĩmegũkorwo makĩenda kwĩyeheria kuma ngwatanĩro tondũ ĩno nĩ ngwatanĩro ya Kenya thĩinĩ wa kaunti iria ciothe 47 cikoragwo kuo. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya mena right ya gũkorwo makiuga kana mena kĩhoto gĩa gũkorwo makĩũria meyeherie kuma gwĩ bũrũri ũyũ twĩtaga Kenya, mena kĩhoto kĩu. O hau tũrĩ oho rĩ, siasa rĩ inyitĩte itemi rĩigana atĩa thĩinĩ wa ũndũ ũyũ wa gũkorwo atĩ kũrĩ andũ amwe marenda kwĩyeheria thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩrĩa tũkoragwo tũgĩka Kenya. Thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo Anthony, twĩna Eric Ragalo na twĩna Bwana Mwathi. Reke twanjĩrĩrie nawe Ragalo, tondũ andũ a kĩama gĩaku nĩo marauga nĩ mekwenda Mombatha yeherie kuma gwĩ Kenya. We kwanja nĩ ũkwamba gwĩtĩkĩranĩra na ũndũ ũcio atĩ Mombasa yeherie kuma Kenya? He andũ metagwo MRC na mũndũ wetagwo Mwamnuazi. Mwamnuazi anyitwo aingĩra thero akiuma ona andũ ao matiamũmenyaga ũrĩa mahanaga na inire akiugaga in fact tunataka tusongeshe Mombasa kidogo na Nairobi ndio ikue kabisa, iko ndani ya iko ndani ya Kenya. We nĩ ũkũnyitĩra mbaru na andũ aku ODM uge andũ a Mombatha meyeherie? Story ĩno ya kuma ya mwena fulani kwehera Kenya rĩ ti story ya ũmũthĩ. Story ĩno yanjirie tene mũno na no tũririkane even in late 80s one of the big politicians hĩndĩ ĩyo nĩ okire akiuga no ende mwena fulani wĩyeherie na ĩgĩkorwo nĩ story ĩkĩũra. Story ĩno nĩ ĩracokire, nĩ story ĩkoretwo ĩkĩario rungu kana andũ mehumbĩrĩte ũrĩrĩ, no rĩu nĩ story yumĩte nja. Kũhumbĩrwo ũrĩrĩ nĩ andũ mehithĩte, rĩu ĩno nĩ story yumĩte nja, yanjirie wega ĩgĩũka social media na rĩu nĩ story ĩroka political. Ndĩrakinyĩte handũ ĩrario political, rĩu nĩ story ĩrario political. Hatirĩ mũndũ ũngĩ wanjagĩrĩria story ĩyo tiga andũ a siasa, koguo story ĩyo nĩ ya siasa yothe. Yanjirie, no njuge mũno mũno andũ kuga nĩ yanjirie nĩ rĩrĩa andũ article ya David Ndii yokire Nation-inĩ na agĩcoka agĩtwo nĩ TV-inĩ akĩmĩarĩrĩria sekunde 2 minutes show ĩgĩthira. Show yathondeketwo ya mandagĩka maingĩ na kuma hau rĩu nĩ yakinya political table. No njũrie Kenya maraigua atĩa story ĩno, tondũ he andũ amwe maramĩenda na arĩa mataramĩenda. Ambocokie kĩũria gĩakwa, we wĩ member wa ODM, member namba 6 githĩ tiguo? The life member. Wĩ life member namba 6 wa kĩama kĩa ODM. Andũ arĩa makoretwo makĩarĩrĩria mũndũ deputy party leader wanyu Ali Hassan Joho, governor number 001, governor wa Mombatha, niwe ũmwe wa arĩa makoretwo makĩarĩrĩria ũhoro ũyũ wa secession. Kũrĩa kĩrĩa gĩakwa kiuma atĩrĩrĩ, we nĩ ũkũnyita mbaru rĩtana rĩa deputy party leader wanyu governor Ali Hassan Joho rĩgiĩ gũkorwo atĩ andũ a Mombatha gĩcũa-inĩ makorwo makĩyeheria kuma Kenya? Ndingĩregana na ũrĩa aroiga nĩ ũndũ Joho ena mind yake. Na ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga, we mind yaku chapter 1 ya constitution Subsection 2 yugĩte ũhoro wa sovereignty, ona ũngĩthoma yugĩte andũ arĩa mathurĩtwo mathurirwo nĩ andũ na powers ici maheirwo nĩ andũ aya, nona maheirwo nĩ andũ aya nĩgetha macihũthĩre accordance na mindset yao, no mahetwo powers nĩ andũ. Mwathi no ũthomere Subsection 2 yugĩte atĩrĩrĩ, na no ngwĩre, the people have the right to either exercise their power directly or through their elected members. No ndũrĩ ũracokia kĩũria gĩakwa. Through the elected members. Kĩũria gĩakwa kiuma opinion yaku we, amba ũtige kũrehe maũndũ ma katiba. Opinion yaku we rĩ, nĩ ũretĩkanĩra na andũ aya marauga Mombatha gĩcũa-inĩ yeherie Kenya-inĩ, kana ndũretĩkanĩra nao andũ aku a ODM? Ndimenyete reason, factual reason yao nĩ ĩrĩkũ. Yani nginyagia thaa ici, na ndũkira haha mũthenya ũngĩ ũgĩtwĩra wega Garũ wĩ mũtongoria. Na nginya thaa ici ndũrĩ ũramenya. Ndiramenya factual yao nĩ ĩrĩkũ. Ona No, matiiguanĩire. Matirĩ na wrong na right kũu. Koguo he mũndũ ũrona nĩ wrong, he mũndũ ũrona nĩ right. Gũtirĩ na wrong na right. He no uge nĩ wrong, no marona ĩ right. Na no njuge nĩ right, no he andũ marona nĩ wrong. Koguo rĩ, angĩkorwo Mombatha nĩ maraigua nĩ marehera rĩ, kwĩna system cia kweheria. Thaa ici we wĩ watermelon. Nĩ ngũheana position. Anthony. No ngwĩre ũndũ ũmwe, ona ĩno yo nyenewe kũrĩ andũ a ODM nĩ surprise, tondũ mangĩkĩyeheria rĩ, ndokĩona ona no yanyihanyiha hinya wayo, tondũ wĩra wayo ti ũcio. Actually andũ aya mareyeheririe mona ta rĩu nĩkĩo ũraigua atĩrĩ NASA nĩ thiru, tondũ rĩrĩ nĩwakĩona Wiper nĩ manjia haro, nĩ manjie kuga matira, na ODM nĩyo NASA. Koguo na Rugaro haha rĩ, onao nĩ amaku, tondũ yakĩehera no akĩigua na Joho deputy leader. Rĩu mũndũ angĩkiuma o mũndũ nake na wa Gĩthumo Anyang' Nyong'o nake uge nĩ akwenda gwĩtigĩria mwena wa iria-inĩ, mwena ũrĩa wa Lake Victoria, nake ũrĩa ũngĩ na Nok auge akwenda mwena wa Turukana. Ithe rĩu kuona nĩ makũgayania Kenya into pieces. Koguo rĩ, niĩ no njuge ũndũ ũmwe, ona angĩkorwo constitution ũguo ĩrauga atĩ sovereignty ĩna andũ na no ĩrepresentwo nĩ arĩa mathurĩtwo, wambe ũtare already ĩyo nĩ treason. Na andũ acio already nĩguo niĩ no njuge ũguo, tondũ rĩrĩ ndũngĩanjia kuga atĩ nĩ ũkwĩyeheria thirikari-inĩ na we wĩ mũthure. Gĩtombe tuwe thimũ. Gĩtombe tuwe thimũ. Kameme TV, hello. Aya, ehe, nĩ yagũa. Ngwenda gũ clarify kaũndũ kamwe nĩgetha rĩrĩ tũkĩaria rĩ, nyendaga tũkĩaria tũkorwo twĩna foundation yagĩrĩirwo gũkorwo ĩho. Constitution ya Kenya Article 1 yugĩte all sovereign power belong to the people of Kenya and shall be exercised only with accordance with this constitution. Hena kiugo kĩ hau kuonania hinya wothe wĩrĩ unene wothe wĩ andũ-inĩ a Kenya. No unene ũcio rĩ, power ĩyo hinya ũcio rĩ wagĩrĩirwo accordance. The word shall nĩ kiugo gĩ sheria gĩkoragwo hatirĩ no two ways, is one way. Nĩkĩo rĩu Article 2 ĩkoiga the people of Kenya may exercise their sovereign power, that power in Article 1, either directly or through the democratic elected representative. It must be in accordance na katiba ĩno. Koguo ũngĩanjia kwaria ũhoro wa maũndũ matarĩ katiba-inĩ ĩno, you are out of the constitution. Wĩ nja wa sheria ĩrĩa Kenya. Joho akiuga ũhoro wa it is his right kuga no ende coast is separate. It is his right. Tondũ hena freedom of expression. But he cannot say that e mũtongoria, e deputy leader wa ODM kana e governor, because he's out of the constitution. Nyitirira point oro hau twambe tuwe thimũ. Kameme TV, hello. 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 Eh Jimmy. Eh gũtirĩ na ũrie. Eh rũngai kũhana atĩa? Ah, eh nĩ mũnyere wa Mbarira wa Kabatini. Oh, aya nderwo wĩtagwo Jimmy Mũnyere. Gũrĩa mwena wa Kabatini kũhana atĩa Naikuru? Ah, gũtirĩ na ũru gũkũ tũramũnyita wega. Eh. Itheria acimu acio. Twageithĩka. Right, njoke niĩ njuge ũhoro ũcio ndĩraigua ũkĩarĩrĩrio bũrũri wa kũgayania Kenya. Macio nĩ mawoni ma atongoria. Tondũ nĩ andũ arĩa meragwo, nĩ waigua arĩa kwĩragwo divide and rule. Tondũ amwe nĩ marona atĩ matingĩhota kuona kura cia gwatha bũrũri wothe. No rĩu makamenya mekĩra Kenya tarĩ majimbo, mũndũ nĩ akũhota gwatha gatũra gake. Reke ngwĩre mũhiano gũkũ he hĩndĩ gwetagwo Thubukia okorwo wĩna rũgano rwa Naikuru rwa tene. Na njigo ũguo na ndikuga na ũru nona mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri nĩatũrageragia Thubukia kũrogwo maita maingĩ mũno gũkarema tondũ Thubukia yarĩ nene mũno na kwarĩ na andũ angĩ marĩ na ngumo makĩria. No rĩrĩa yagairwo yetwo Thubukia rĩ, no rĩrĩa yagairwo yetwo Bahati constituency rĩ, ahĩtũkire na kura 90% tondũ harĩa aumĩte hake nĩ Bahati. Nĩ wega tondũ nĩ gwatuĩkire okorwo nĩ constituency iria nene nĩ ikũgaywo. Rĩu waigua kĩrĩa andũ aya mararũĩrĩra ti kĩndũ kĩngĩ. No korwo mũraia wa kawaida nĩ ũrĩ, ithuĩ tũtingĩenda Kenya ĩgathie, tũkwenda Kenya ĩkũre rĩmwe nĩgetha gũkorwo na strength thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩgetha ũtonga wa bũrũri wa mwena ũyũ ũgacokio kũrĩa gũtarĩ na ũtonga mũnene nĩgetha Kenya gũkorwo na balance. Otherwise Ngai witũ akĩmũrathime. Naguo ũhoro ũcio wa Sarah Seremu rĩ, andũ makwendwo arũmie hau na gũtigatuĩke atĩ nĩakũrutwo atĩ nĩgetha ahe mweke atongoria kwĩongerera mĩcara. Wonire ũmwe wa kũrĩa gũgwĩtwo Kiambu, mũtongoria ũmwe ona thikũ ithatũ itathirĩte kuma gwacagũranwo akiugĩrĩria akiuga atĩ kamũcara nĩ kanini. Matiehĩtithĩtio ona marĩ na Gladys Wanga. Ndĩtakĩnjĩre na Kenya othe makiugĩrĩria ũkĩona kũu gũtingĩhoteka. Ũguo Sarah Seremu niĩ njuge akinyĩrie hau na wĩra ũraruta nĩ mwega. Kenyans nĩ tũrana arĩ wega mũno. Atongoria acio marethera order ciao na ithuĩ tũtũre tũhatĩrĩrĩkĩte. Otherwise bũrũri tũthiĩ na mbere kũhoya nĩgetha kuma ũmũthĩ Monday ũcio ũratuo ũmũthĩ Ngai witũ ateme njĩra nĩgetha President Uhuru Muigai wa Kenyatta akĩhĩtĩrie na tũthiĩ na mbere kũhunjia thayũ na gũkũ barũthi wa thayũ. Mũnyĩrĩ wa mbarire no ndĩraũhunjia na Ikuru tondũ tũrĩ ndũrĩrĩ nyingĩ tũikare tũiguaine. Mwathani agocwo mũno. Nĩ ngatho mũno Mũnyĩrĩ nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku na ciugo icio ciaku mũno cia bata mũno. Geithia andũ a Naikuru na ũgĩe na mũthenya mwega. Nĩngũmageithia mũno. Asante sana. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Ĩ Mũnyĩrĩ kũhana atĩa? Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwanjĩrĩria na mĩnyĩrĩ yothe, Mũnyĩrĩ wa Thĩka, Mũnyĩrĩ wa Waya. Ũrũcinĩ kũ atĩ? Nĩ rĩtwa rĩa Mũnyaka. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ? Twageithĩka. Ĩ. Atĩ atĩa? Ndĩmũtukanĩre. Ona Ragaro nĩ mũtukanĩre. Matukanĩirwo nĩkĩ? Nĩ ũmwe. Aya, nĩ ngatho mũno Mũnyĩrĩ, geithia mũno andũ a Thĩka na ũgĩe na mũthenya mwega. Asante sana. Tuwe thimũ ya mũico. Kameme TV, hello. Hana atĩa mũgũri ti ndũng'ũ? Gũtirĩ na ũru ona hanini. Warahũka atĩa? Gũkũ gũtirĩ ũru no mbura tũrathimĩtwo nayo. Ĩ tũraria nao na ũratũhũrĩra kuma kũ? Nĩ Jimmy kuma Rũngai. Atĩ wĩtagwo? Jimmy kuma Rũngai. Jimmy kuma kũrĩa Rũngai. Jimmy kuma Rũngai ũrenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ? Niĩ ũrĩa tamba ũgeithie athuri acio. Twageithĩka. Jimmy. Rĩu niĩ ũrĩa ingĩenda kuga rĩ, ũhoro ũyũ wa Joho kũrũgarũga atĩ Mombatha ĩgaywo rĩ, Thiĩ na mbere Jimmy nĩ tũrakũigua. Ũhoro ũyũ wa Joho kuga atĩ Mombatha ĩgaywo rĩ, eherio Kenya. Arageria gũthondeka ũrĩa akonaga atĩ 2022. Oguo rĩu ti atĩ nĩ ũndũ ena guo. Rĩu twaiguire nginya ti andũ aingĩ maramũnyita guoko no Kingi. Niĩ ndionete mũndũ ũngĩ warĩtie no ona Kingi. Na atongoria aya angĩ a mwena ũyũ ũngĩ wa Jubilee nĩ wakĩona ira nĩ mararirie na mararegana na ũhoro ũcio. Oguo ti atĩ nĩ ũndũ wĩna impact ĩyo nene. Oguo andũ aya nĩ ũndũ magĩte mara makauga ũũ mara makauga ũũ, yani matirĩ na mũthimamo. No tũkĩmaigĩrĩire ũũ twetereire rĩu tũkĩambie mũtongoria nĩgetha rĩu magĩthome rĩpo. Haya. Nĩ ngatho mũno Jimmy, geithia mũno andũ. Nĩ kũraura Rũngai? Nĩ kũraura? Rũngai kwĩ mbura. Ah, tũcokerie Ngai ngatho mũno. Geithia andũ a Rũngai na ũgĩe na mũthenya mwega. Nĩ ngatho mũno ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Asante sana. Kĩrĩa gĩtũmaga kũringana na ũrĩa niĩ nyitaga ũndũ ũyũ wa kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ cessation, nĩ tondũ wa gũkorwo hihi kwĩ ngurubu imwe cikoragwo andũ arĩa tugaga marginalized communities, andũ a North Eastern Kenya kwĩ hĩndĩ makoragwo makĩrwo mũno nĩ marginalized communities, andũ a Mombatha onao nĩ makoretwo mũno makiuga nĩ marginalized communities. Gũgĩcoka tũkĩrehe katiba ya mwaka wa 2010 ĩrĩa yakorirwo ĩkĩgayania bũrũri ũyũ maita 47 nĩgetha gũkoragwo kwĩna o gĩcigo o gĩcigo gĩcigo ĩrĩa twĩtaga county rĩu, o gĩcigo ĩna budget yakĩo. Ta rĩu thĩinĩ wa Nairobi ngwĩciria o mwaka Nairobi thirikari ya Nairobi nĩ ĩheagwo birioni ta 20 iria magĩrĩire gũkorwo makĩhũthĩra. Discussion ĩno ya cessation rĩ, ũhoro wĩgiĩ kũ marginalize community ĩmwe, gũgakorwo atĩ community ĩmwe kwĩna community kana kwĩ icigo thĩinĩ wa Kenya citarakorwo ikĩgayana ngima ya Kenya ũrĩa ĩigana rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũtũire kuma hĩndĩ ĩrĩa twa introduce constitution? Hĩndĩ ĩrĩa katiba ya introduce-irwo rĩ, ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo gwĩka atĩa, gũthira. Na njuge atĩrĩrĩ, maũndũ mothe nĩ moya kahinda kamo gwĩka atĩ kũgacĩra. Ta rĩu nĩ kwanjia twanjirie na mũtino mũnene mũno hĩndĩ ĩrĩa twacagũrire mangavana hakuhĩ othe Kenya ng'ima, tũtiacagũrire andũ mena vision, andũ mena meciria ma gũtwarithia bũrũri wao na mbere, ndũgĩte bũrũri wao icigo rĩrĩa gĩcigo kĩrĩa ũrũgamĩrĩire, tondũ katiba ĩyo ĩgĩthondekwo yathondekirwo ũndũ gavana ndacokagĩria mũndũ ũngĩ, na nĩkĩo ũiguaga kwĩna andũ makĩanjia ciaca atĩ kwĩna president 47, tondũ o county kana nĩ Gĩthumo kana nĩ Kiambu kana nĩ Murang'a kana nĩ Mombatha, gavana ũcio nĩ answerable na andũ a kũu, gũtirĩ mũndũ ũngĩ aripotaga kũrĩ we. Ĩtondũ ta tene rĩu agĩkorwo nĩ provincial commissioner acokagĩria president, we atawaraga county ĩyo kũringana na ũrĩa assembly yake ĩroiga. Koguo gũgakorwo kwĩna level igĩrĩ cia executive Kenya, with the president who is a national figure na county kwĩna executive ĩyo yagĩrĩirwo gwĩka atĩ rĩu county icio nicio cia ita iranjia kũgacĩra nĩgetha andũ manjie kuona kĩ effect yacio, nĩgetha andũ matige inegene rĩu makorwo narĩo mĩaka ĩno yothe ya gũtinda makiuga atĩ indo itiroka na kĩ na kũrĩa tũrĩ, na nĩma igayanĩtio to an extent. He committee yathondekirwo nĩ katiba ĩyo ĩtagwo equalization, ĩthondeka equalization fund, nĩgetha icigo iria ciatigĩtwo na thutha mũno rĩ mĩaka yothe ikaheo mbeca ciĩtagwo equalization nyingĩ. Ta rĩu Turkana nĩyo ĩheagwo mbeca iria nyingĩ mũno tondũ gũtuĩkaga nĩ matigĩtwo na thutha mũno. Koguo nĩ kwarĩ equalization fund. Rĩu andũ mangĩhota gwĩciria ta bũrũri twanjie gwĩciria ithuothe hamwe rĩ, no gũteithĩke mũno tondũ county government icio no iteithie mũno nĩgetha ũhoro ũkinyĩre andũ aitũ. Ngwendaga kũgweta ũndũ ũmwe only one, ũhoro wa katiba. Article 3 ya katiba ya Kenya yugĩte atĩrĩrĩ, every person has an obligation to respect, uphold and defend the constitution. Mũndũ wothe Kenya ena nĩ agĩrĩirwo kũrũgamĩrĩra, kũhe gĩtĩo katiba, kũmĩnyitĩrĩra na kũmĩrũĩra. Article 2 subsection 2 ya yugĩte atĩrĩrĩ, any attempt to establish a government otherwise than in the compliance with this constitution is unlawful. Koguo mũtongoria wa wothe kana wa Jubilee kana wa NASA kana wa ũkũ angĩrũgama kwanjia thirikari ĩngĩ, that's unlawful. Tini ndoiga nĩ katiba ya Kenya twahĩtũkirie. Ragalo, kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, kũringana we ũkĩrora rĩ, na mbeca cikĩheanagwo thĩinĩ wa county ciothe rĩ, andũ aya ma complainaga ũhoro wa marginalization rĩ, nĩ ũkuona communities icio na icigo icio iria cia complainaga mũno na ciatetaga mũno ũhoro wĩgiĩ atĩ tũtiranyita mbeca iria ciumaga, na nĩkĩo kwarũagĩrwo in fact gĩturwa gĩa president gĩakoragwo gĩ kĩrĩa mũno kĩ very hotly contested, nĩ tondũ nĩ kuonekaga ta mũndũ witũ hihi angĩkorwo nĩwe wĩ harĩa mbere rĩ, na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩteithĩka. Thaa ici rĩ, ũndũ ũcio ndũcenjetie, ndwacenjirio nĩ katiba ĩno ya 2010. Marginalization ti ũndũ mũthiru onokorwo nĩ kũragaywo mbia. Na marginalization ĩrĩkũ ĩtigarĩte? Kũgaya mbia ti atĩ gũtirĩ na marginalization. Gũtwara mbia mũciĩ gwaku marĩe irio mahũne ti kuga mũtumia ndangĩũra. He maũndũ mangĩtũma mũtumia ore nyũmba ona kwĩna irio, na nĩ ũiguaga nyũmba ya gĩtonga no ũigue mũtumia nĩ orire, ũrio nĩ nyũmba nĩ irio kwagĩte, kwĩna kila kĩndũ fridge nĩ njihũru, orire nĩkĩ? Nĩ ũranyita? Marginalization ti mbia. Marginalization nĩ effect ya maũndũ maingĩ, nĩ socio economic and political. Ngũkũrehe and many other. Ngũkũhe example. Tobacco ya Kenya ĩkũragio kũndũ gwĩtagwo area ya Rongo. Most of the tobacco kambuni ĩ Thika. I'll give an example. Tobacco ĩngĩkahũra bara yũke Thika rĩ, yagire gwakwo Gĩthii nĩkĩ? Rongo na Gĩthii nĩ 20. Rongo ĩ thĩinĩ wa kaunti ĩrĩkũ? Rongo ĩ thĩinĩ wa Migori County. Aya, thiĩ na mbere. No nyita, ngũkũhe example. Gĩthumo rĩ, I'll not even go Kisumu. Kambuni ĩrĩa kambuni ĩrĩa ĩprocessaga tobacco thĩinĩ wa Kenya ĩtagwo atĩa na in full? I'll give you two companies. Kwĩ ĩno ĩthondekaga Supermatch, ĩtagwo Steadman, kĩndũ ta kĩu. Ĩtagwo Steadman. Ĩtagwo? Nĩgũthiĩ na mbere nĩgũkwĩra. Nĩ rĩtwa ĩtagwo Mastermind. Mastermind. Ti Steadman, Mastermind. The other company nĩ ĩno ya thigara ya Sportsman. No mendie ndigucagia thigara koguo ndiũĩ. Ah, come on. So now ona njohi ndũnyuaga na ndũĩie mbia riugĩte atĩa? Ĩtagwo British American Tobacco. BAT. Ngũkũhe example nyingĩ. Ngũhe example private companies. Ngũkũhe example ĩngĩ. Kambuni ya gũ process thamaki ĩ mwena ũyũ. Thamaki ciumaga ha? Ngũkũhe example nyingĩ. He thamaki ciumaga mĩena mĩingĩ, but tuge rĩrĩ, haha Lake Victoria most fish yumaga County ĩrĩkũ? Nĩ county ciothe. Ĩtiguo? In fact nĩ county Hena county ta ithano hau. Nĩ county ciothe, but county ici rĩ ci rĩki-inĩ. Rĩki nĩwona Point- ĩko ĩhana nĩkĩ ũũ. point yaku? Ndĩrenda gũkũmĩa point Nĩ ũthiũrũrũkire yaku mũno. atĩrĩ, economy ĩyo rĩ, thamaki yume ĩgere bara kilomita 400 Role ya county government tondũ ndĩraigua ke ngũhe example. Ĩyo ti role. Mwena Ndĩrenda mwena gũkũhe mwena wa marginalization. Nyandarua Ndĩrenda rĩ, gũkũhe reke mwena ndĩkie wa point. Nyandarua nĩkuo kũrutagwo waru iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya. Na gũtirĩ kĩganda kĩa Na waru. gũtirĩ kĩganda kĩa waru. Gavana na twarĩ nawe haha. Gavana Francis Kimemia aikarĩte hau aikarĩte Oragalo na akiuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua tondũ nĩ tũkoretwo twĩ thutha mũno na nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno, nĩ tũgũthiĩ twethe mbeca cia kũ-establish kĩganda kĩa waru. Magĩthiĩ bũrũri wa Faranja, Ndũrarĩkia. Watiga, magĩthiĩ bũrũri wa Faranja Ragalo makĩgĩra ciringi mirioni 120. Rĩu kwĩna kĩganda kĩa waru kĩra establishwo kũrĩa mwena wa kĩrĩa mwena wa Nyandarua. Rĩu njĩra atĩrĩrĩ Ragalo, Reke hau ndĩkie, rĩ reke central ndĩkie. government ĩrokĩra. Reke ndĩkie, no me ndũnareka ndĩkie. Nĩ ũthiũrũrũkire mũno. Kambuni ici na nĩ nyingĩ rĩ, ndikwenda kũgweta ciothe rĩ, akikomi me hau na kĩrĩ, ngũkũhe kambuni nyingĩ mũno ũngĩenda. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, county government yoka rĩ, they were supposed to work out some ways of investing. Nĩguo? Maremetwo nĩkĩ? Matiremetwo. I'll give you some infrastructure still remain. Nĩ That is infrastructure ĩno controlled. ũranjĩra ũhoro wayo, mathiaga gwathiĩ hĩndĩ ya gĩthurano magathiĩ kũhũra taskis, ĩtagwo atĩa supermarket ĩrĩa ĩ kũrĩa Gĩthumo? Tumaini. Tumaini. No me no Na Naivas. ũngĩreka ndĩkie point ĩyo no ĩingĩre. Na ti negative point. Ndahũra zi. Nĩwona rĩu ĩ infrastructure ĩno ndĩroiga nĩ rĩrĩ, one infrastructure of the government, main government. 'Cause Mabarabara. The constitution ĩno ũyũ arathoma rĩ, matingĩwaki, o mũndũ ndangĩwaki e wiki, no nginya awaki na the other government. Angĩkorwo nĩ president acio othe, then no nginya awaki na president ũrĩa ũmwe ona me 47. Nĩwona tondũ aya angĩ no maratigwo na infrastructure ĩno rĩu nĩyo thaa ingĩ ĩrehaga thĩna. No nginya ũine rwĩmbo rwa thirikari ĩ harĩa nĩgetha moke gwaku. It's control. Twĩtĩkĩre ĩno nĩ capital state. Aca, Nĩwona? ni hau nĩ- Then nĩ ũkũheo ihinda rĩaku. Then social, maũndũ maya ma gĩthurano nĩ social. He andũ after gĩthurano rĩ, he group ĩkenaga atĩ gĩthurano gĩathira nĩ twacindwo no nĩ twakena, kana ĩgatũra every 5 years nĩ contested presidency kuma 1992 rĩrĩa twambirie multipartism. Rĩrĩa tũkarĩkia contestation ya presidency, andũ nĩ makaigua maũnĩte Kenya. They are part of Kenya that feels gĩthurano gĩoka, either twambie gũthamia mattress yakwa njoke thimĩre tondũ nĩ tuonaga, then gĩthurano gĩathira ĩ njikare nyambe thimĩre kana nĩ gũkũrwo, kana gĩthurano gĩoka ĩ ithuĩ no nginya tũkacindwo tondũ tũtũrĩte tũcindĩtwo. Then the third one, Mwathi oigire atĩ kwenda it is against the constitution maũndũ marĩa kugaga, but no njĩre Mwathi athome article 255 1 and 2 and subsection B. Yugĩte mĩthome subsection B. Ndå må thå nä tå nå tire nä å ramiskuote maå ndå maingä må no. Reke twethe katiba harä erä. Reke misquote. Aya, ũngĩroraga harĩ erĩ reke tũthikĩrĩrie Anthony uma na point ũkwendaga 255 ĩno yugĩte atĩrĩrĩ, amendment of the constitution. A proposed amendment to this constitution shall be enacted in accordance to Article 256 or 257 and approved in accordance with Clause 2 by a referendum if the amendment relates to any of the following matters. Which matters are these? The matter that I'm talking about is matter B, the territory of Kenya. Mm-hmm. So, which territory of Kenya now are we talking about? We already have a territory. So which referendum can we have of a territory of Kenya? Point yako ndinanyita. Rĩu rĩ, ona nĩ aramisquote tondũ rĩu rĩ, tukiaria ũhoro eno rĩ, tũraria ta rĩu ũguo araiguire issues cia Migingo na kũrĩa kũngĩ, no ti intano, tondũ intano ti territory. Icio nĩ boundaries cia counties. But now, niĩ no njuge ũndũ ũmwe, county government. Not about it. Territory of Kenya nĩ kuga atĩa, tondũ hau ona andũ inyuĩ erĩ nĩ mũratũtukania. Ũyũ nĩ ũratukania. Katũngĩka referendum against territory ya Kenya ĩthiĩte na Uganda. Now that one is not us, it is international body. International body. You understand? Territory ya Kenya rĩ, nĩ ithuĩ tũramake tũreka referendum itũ ithuĩ against how? So territory of Kenya, understand it brother, understand this. Atiriri, thĩinĩ wa Kenya tũtingĩka katiba, tũtingĩcenjia katiba nĩgetha tuongerere tuge Kenya ĩkinyĩte Isiolo. Kana ĩkinyĩte Isiolo kana tũmĩongongerere harĩa ũguo tũthiĩ nginya tuonge Somalia harĩa ũguo twarũaga hetagwo Kismayu ĩtuongerere atĩ border ya Kenya tũtinde ũguo gũtingĩthiĩ na mbere. Koguo ĩyo nĩ international nĩyo ngugaga. Koguo ĩyo territory ĩrekĩrwo referendum nĩ ĩrĩkũ? Ithuothe tũthiĩte cukuru na tũgathoma, ndagĩtarĩ nĩathomete, ndĩ engineer, na nĩ tũgĩthoma rĩ, ona gũtuĩka tũkĩrĩ scholars rĩ, scholars nĩ arĩa makoragwo na PhD, nĩ tũĩ kĩndũ gĩtagwo preamble. Preamble ya document yothe nĩ ĩrĩa ĩkũheaga basis ya argument iria ciothe ci in the document. Na nyamũ ĩrĩa ndagũthomera haha rĩ nĩ preamble. Nĩ kĩ? The preamble, which means anything else you read within that has to be guided by this preamble. No guga tondu twaikara haha tũgũtuĩka ta mawakiri a Kenya. The law is very clear. Aria moigaga law is very clear. No niĩ tondũ wa Jubilee rĩ yugĩte okay Jubilee, na niĩ ndĩ wa NASA yugĩte okay NASA. So ũgatiga andũ mekĩte atĩa morĩire hau gatagatĩ. Is unlawful for anyone who pretends to be a leader kwanjia kwaria any other form of government other than ĩrĩa described in the constitution. No nĩ njugire everyone has a right gwĩciria na kũ give opinion. That's a different story. Nĩ tondũ ona kũgĩtuĩka nĩ no andũ no marĩrĩrie ũndũ ũcio tuĩke no ũnyite thing'a rĩ, no gwĩkwo referendum, there is no doubt. But as an elected leader kwanjia kuga ũguo is unlawful. That's my point. Discussion ĩrĩa twĩnayo haha rĩ, niĩ ngĩrora rĩ nĩ defeatist. Na nĩ defeatist tondũ wa rĩrĩ, tũrarora nĩ ta ũkĩrĩo nĩ mũtwe ũgathiĩ ũkanyua Panadol. Exactly. Na ti kũmenereria kambuni ya kĩrĩa, na ti kũmenereria GlaxoSmithKline tondũ wa Panadol. No kũgeria ndĩrageria kuga atĩrĩ, ũngĩona ũkĩrĩo nĩ mũtwe rĩ, hena thĩna. Ti mũtwe ti ũcio tiguo thĩna. Tiguo mũrimũ. Hena mũrimũ ũngĩ wĩ harĩa ũguo thĩ. Na nĩguo na nĩkĩo njũririe atĩrĩrĩ, Anthony, hĩndĩ ĩrĩa twarehire devolution rĩ, devolution ũũ tiguo thĩna ũrĩa yokire gũsolve. Na rakarauga maũndũ megiĩ social na maũndũ megiĩ political. Macio timo maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ, andũ aya nĩkĩ kĩratũma mauge tũtirenda gũkorwo twĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Wambe ũnyite atĩrĩrĩ, devolution nĩ hĩndĩ ĩraninire mĩaka ĩna. Nĩ hĩndĩ mararĩkirie the first term. Na ona mwana ndaciaragwo na agathiĩ. Nĩ koretwo na teething problems tondũ kwĩ amwe governors o ta ũrĩa ũkũiguĩte bwana Mwathi auga moire gĩtĩ makĩingĩrwo nĩ ũnene kĩongo makĩanjia kũ misappropriate funds. Na nĩ tũĩ thirikari ĩno yoya president ehĩtithio kwĩ governors amwe tũ expected nĩ ũndũ wa misappropriation ya funds nĩ magũtwarwo magoti-inĩ na kũrĩa kũngĩ. So ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, Counties ici tweterere ahĩtithio nĩgetha magavana kagũtakona watho koguo president no kũhota kũnyita andũ aya system citirake o ũrĩa tũrona thaa ici as we are speaking rĩ ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũrekire warie ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ right now ũrĩa niĩ njũĩ na ũrĩa niĩ nyonete gũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ counties thaa ici ta rĩu nĩ ũkuona ta Kiambu nĩ ĩrathondekire hĩndĩ ĩrĩa medical services na mathibitarĩ ĩra improve mũno mĩaka ĩyo ĩtano ĩrathirire ĩyo ĩna ĩrathirire na nuthu. Koguo counties toguo kũragia magĩrĩirwo gũkorwo mena processing plants tondũ harĩa Rugaro akwaragia ũhoro wa private companies mũndũ aragũra kĩndũ na kũrĩa Nyanza kana kũrĩa kũngĩ akagũra transport nginya wambe ũtarĩ hau nĩ ahe mũndũ wa wambe ũtarĩ nĩ ahe mũndũ wa bara nĩ ahe nginya okorwo nĩ ta maguta okorwo koguo economy nĩ ĩrathiĩ ĩgĩkaga atĩ ĩkĩngũrũaga no hatirĩ mũndũ ũgirĩtie investor athiĩ eke atĩa ahingũre kũu no ngĩkorwo county government yaku nĩ kwenda kũhingũra kĩganda ĩprocessage na ĩkagũra no wega no ningĩ nĩ ũkugĩte ũndũ ũngĩ wahota gũthiĩ niĩ ndahota gũkorwo ndĩ investor nyende gũthiĩ kũhingũra kĩganda kũndũ kũna itagũtira ngĩaria njoke ndĩkũrora no mũhaka nyambe ndore security ya kĩganda gĩakwa ĩhana atĩa ĩ tondũ no ũgĩthiĩ ũhingũre kĩganda kĩa mirioni nyingĩ kĩhĩe rũciũ ta rĩu nĩ ũrona nĩ kũrarĩ na mĩgomo ĩrarĩ na gũkũ kahũa-inĩ macani-inĩ Kericho no rĩu nĩ gwacirwo na no ma CS mau ma union na kĩ ũgatara cost ũraiguire ta rĩu ira niĩ ngĩthikĩrĩria ndĩraigua makĩaria ũhoro wa mirioni 400 rĩu hatirĩ investor ũngĩtĩka koguo ĩna investor no mũhaka ambe arore area ĩrĩa ndĩrathiĩ kũ invest kũrehe kĩganda gĩkĩ kĩa birioni 1 kana 2 rĩ security yakĩo ya kĩganda gĩakwa kĩhana atĩa labor ya andũ acio rĩ nĩ ngũhota gwĩka atĩa koguo nĩho ndĩrauga county governments ciagĩrĩirwo nĩ cianjie ku attract investors na nĩ ũraiguire Anyang' Nyong'o mwenyewe nĩ arakinyire handũ one wa ODM reke njuge nĩ araugĩte ũndũ mwega andũ matige gũthũkia indo cia tondũ no magũcoka matũmĩre mbia irĩkũ no kona atĩrĩrĩ nĩ tũkugĩte atĩ he ũrĩa mbia iragayanio to counties na ũgakora ta rĩu Turkana nĩ ũndũ wa natural resources na ũrĩa ĩkoretwo ĩ thutha na ũrĩa ĩna potential nĩyo ĩraheo mbia nyingĩ nĩguo mahote gwĩkũria mahote kwĩyandĩkĩra andũ ao matige gũtegemea national government koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ devolution at its infancy no ĩrakũra twĩtĩkĩre kũmĩ-support na twĩtĩkĩra kũmĩ-support counties mahũndwo responsible matige ma minimize cost nĩguo mahote gũkũria matũra mao na meka ũguo nĩ ũkuona ĩgĩcenjia okorwo nĩ ta kũndũ ta Mombatha wahota gũkora kwĩna a lot of potential tondũ nĩyo entry point koguo njuge atĩrĩrĩ governor tocio wa Mombatha akĩgeria kuga ũhoro kũgeria atĩ matuĩke country yao kana ũrĩa magũthiĩ rĩ he maũndũ meho marageria na marageria kũ divert nĩguo metwo merwo tigai kwaria ũguo rekei tũiguithanĩrie tuone ũrĩa tũngĩthiĩ koguo niĩ no njuge thirikari take position andũ a Kenya tondũ nao mena right tondũ niĩ nĩ njũragia andũ aya mauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtiraiguo ĩ nao aya angĩ makoragwo makirĩte na ningĩ kwĩragwo na mũgĩkũyũ nĩ augire harĩa rũĩ rũkirĩire nĩho rwĩkĩte atĩa rũrikĩte mũno koguo matigeciria atĩ andũ aya makirĩte onao makoragwo makirĩte o ũguo matakũmenya ũrĩa marauga ta rĩu kaũntĩ ya Mombatha rĩ hena mwaka wa 2016 rĩ hena ciringi birioni 8 citamenyekaga ũrĩa ciakorirwo cikĩhũthĩrwo iria ciakoretwo ci allocated thĩinĩ wa budget kaunti ĩyo ya Mombatha rĩ andũ magĩrĩire andũ arĩa maraikara thĩinĩ wa gĩcũa-inĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ magĩrĩire gũkorwo makĩũria ũhoro wĩgiĩ mbeca icio magĩrĩire gũkorwo makĩũria national government kana magĩrĩire gũkorwo makĩũria governor exactly kwĩna senator kũu nĩguo wĩra wa senator nĩ kĩ senator aiko wĩra wake nĩ kĩ wĩra wake nĩ kũnyabara indo cia kũnyabara angĩkorwo senator nĩwe wakorire thĩna ũcio wĩho kana nĩ gwathuthurio ũrĩa gwathuthurio rĩ the next step nĩ kĩ nĩ magoti koguo my brother haha kuga atĩ twetereire president ahĩtithio then andũ amwe nĩ megũkinyĩrwo. Point yakwa yuma rĩrĩ ngĩkwĩra ũguo Ragalo angĩkorwo kwĩna gavana gũkũ rĩ na angĩkorwo hena mbeca iria ci allocated thĩinĩ wa thirikari rĩ thĩinĩ wa budget ya thirikari ya cigũthiĩ Mombatha mbeca cigana ũna rĩ hakorwo thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩu kĩa mbeca icio hena gĩcunjĩ kĩa mbeca itaramenyeka ũrĩa ciathire rĩ gavana ũcio ũcoke oke auge nĩ tũrenda kwĩyeheria thĩinĩ wa Kenya rĩ andũ a Mombatha magĩrĩirwo gũkorwo magĩciria atĩ magĩrĩirwo gwĩciria atĩ nĩwe ũrĩte mbeca icio nĩ gũcenjia aracenjia story nĩgetha ũndũ ũcio ũriganĩre na tũririkane no tuge senator nĩwe Nyabara But legally ndarĩ na power ĩyo, no assembly ya Mombatha nĩ ĩna hinya ũcio wa kũhota gũ question, number one. Number two, kwĩ auditor general ũrĩa ũthuthuragia ũhoro wa mbeca icio, na ĩkorwo nĩwe ugĩte ũguo rĩ, agĩrĩirwo thiĩ rĩu kwĩ DPP nĩgetha andũ amwe manjie gwĩka atĩa, gũthitwo. Ah, nĩgetha tũkaingĩrie ningĩ ciaca maũndũ ma ũragani, ma ũici, ĩ maũndũ ma ungumania, gũtirĩ gũtiagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna ciaca ona ĩmwe. Na rĩu nĩkĩo ona andũ a ciaca makenaga mũno marehe kĩndũ gĩa ciaca, andũ magacoka na thutha, makanjia gwĩka atĩa, kũmetigĩra. Nĩ orio, nĩ athuthurio, nĩgetha agĩkorwo onakorwo nĩ wa Nairobi kana nĩ wa Murang'a kana nĩ kũrĩa kũngĩ, mũndũ wothe wonanĩtie ungumania nĩ anyitwo na ikio thĩinĩ nĩgetha erethe kũrĩa mbeca icio irĩ. Na angĩkorwo Koguo no nĩ ciorire, no mũndũ wa twĩtĩkanĩre- mbere gũ complain agĩrĩirwo gũkorwo e senator. Hassan nĩ acomplainire. Icio nĩ ciũria njega mũno, by the way. Ah, Ragaro. angĩkorwo Reke Hassan- njuge ũũ, gĩsheria, again Ragaro, gĩsheria hatirĩ handũ sheria unfortunately yaheire senator kamweke ga kũmenya mbeca iria iratũmĩrwo. In law hatirĩ, there is nowhere in law harĩa senator tũigire nĩwe supervisor, nĩwe kĩ whatever, no tũtiamũ provide any legal means ya kũria mbeca ciahũthĩrwo ha. Na ndiratetera Omar, ndiratetera senator Senator othe. othe. Nĩwonire ona he ũndũ wekĩkire Embu. Embu magĩtwara mena senator na magĩthiĩ senate na makĩ-impeach governor. Governor ũcio nĩwe governor ũmũthĩ, because the law is has a hole. Na rĩu nĩkĩo twatũra ciaca ici cia ha igũrũ cia gũtinda inegene, nĩ tũkwenda kumanwo, nĩ tũkwenda ĩ maũndũ macio matarĩ na kũrĩa marĩ, makarigagwo kwaria nĩgetha mekĩre ciaca iria ciagĩrĩirwo gũteithia wĩra ũcio magĩrĩirwo kũruta. Rĩkia point yaku, Anthony, nĩgetha tũrĩkie ndereti ĩno. Ah, niĩ no njuge ũndũ ũmwe. Issues ici cia devolution, mwambe twambe tũhe tũmenye atĩ nĩ hĩndĩ twĩna mĩaka ĩrathiĩ kũhũra 5. Constitution ĩyo nĩ njerũ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ ithuĩ enyewe tũmĩ support na tũ support the organs nĩguo tũhote gũkorwo no tũkorwo na kĩndũ tũroria, na andũ arĩa magũkorwo magĩtũma devolution ndĩgathiĩ through mahũndũ. Kwĩna watho, niĩ harĩa haramakia nĩ atĩ watho ũyũ nĩ selective. Tau nĩ ũraigua ciugo imwe irarekio nĩ atongoria a kwa Rugaro, na ũkaigua ciugo ingĩkorwo nĩ country nĩ kũndũ kũngĩ, ũkaigua mũndũ ũcio nangĩrĩ mũnyite, tondũ nĩ marageria kũ mislead andũ. Na niĩ nĩ njugaga kaingĩ na ndanauga ũguo haha atĩ ma maheni mangĩcokerwo kaingĩ nĩ mathiĩ makahana tarĩ ma. Koguo niĩ no njuge tũhe devolution time, ithuĩ twĩ Kenyans twanjie gũ support county governments citũ na tũhote gũci question, nĩguo tũkorwo atĩ thutha wa mĩaka ĩngĩ 5 nĩ tũgakorwo na ũndũ tũreka atĩa, tũrerirĩra. Na nĩkĩo ũrona atĩ ta rĩu ona haha nĩ njũkire na ndanjia kũigua andũ nĩ mara complain area fulani kwĩna failure ya leadership na maũndũ ta mau. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwanjia gũ question leaders acio, twanjie kũmenya ũrĩa tũgũ support systems ici citũ, handũ ha kuga atĩ thaa ciothe tũranjia gũ complain nginya ona tũtanjĩtie thabarĩ. Wambe ũtare developed worlds kana economies ta US na kũrĩa kũngĩ nĩ ikoretwo igĩteithia, nĩ igereire maũndũ maingĩ mũno. Na niĩ no njuge ũũ atĩ ona mawatho maya tũrathiĩ nayo me mbunge nĩ magĩrĩirwo nĩ kuga ona ciama cio cienyewe gũke na watho wa kuga atĩ ũngĩrũgama president wĩ wa kĩama rita rĩmwe kana merĩ, ndũkarekwo ũrũgame rĩngĩ, tondũ tweka ũguo ta rĩu ũngĩtara ta US, andũ ta Kerry nĩ andũ marũgamĩte, ta rĩu ona ndũkona Clinton hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩguo mũkarehe fresh kĩrĩa ĩ, tondũ ũngĩgĩtũra atĩ No mũndũ ũhũndĩte ũmwe. andũ, tondũ wahũndi andũ, na nĩkĩo ũrona Kenya ĩgacenjia twarĩkia hau. Ragaro, no twambe twĩtĩkanĩre atĩ Kenya nĩ ĩmwe? Territory ya Kenya nĩ ĩmwe, no Kenyans nĩ agayanu. Reke njuge haha nĩ tũranindi kwaria na Kenyans, nĩ tũranindi kũnyitana hamwe, kĩndũ gĩtagwo cohesion, na hau mwathi nĩ agwĩtĩkĩrania twĩna territory ya Kenya, no Kenya nĩ ngayanu. Kenya ti territory, Kenya Koguo nĩ ũndũ andũ. Ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka nĩ kũgeria kũnyitithania andũ. Na Koguo mĩario kũnyitithania- mĩario ya kũgayania, mĩario ya kũgayania bũrũri atĩ gakorwo hena gapati kamwe gataretwo Kenya. Exactly. Ũguo nĩguo ndĩraiga Ĩyo atĩrĩrĩ. nĩ mĩario mĩũru. Ĩyo nĩ mĩario mĩũru. But Koguo ndĩagĩrĩire now, gũkorwo ĩgĩthiĩ na mĩario mbere. ĩngĩthira atĩa? Very good. Kĩu nĩ Mĩario kĩũria kĩega mũno. ĩngĩthira atĩa? Tũcokere hau ũrĩa mĩario ĩno ĩngĩthira, both political, social Suggestion and yaku ĩmwe. economically. Ya mbere. Ĩmwe tu. Ĩmwe tu. Suggestion. Ĩmwe na nĩ ya hinya. No nyende Kenya tũkorwo tũcenjie katiba, tũkorwo na president ũrathi onokorwo nĩ mĩaka 7 straight, akarĩkia keherera. Handũ ha gũthiĩ ĩtano ĩtano iti 10. Koguo tũtigathiĩ 10, tũthi akuhĩ na 10, 7 kana 8. Wagũtha ũkagũtha ũthiĩte. Ũngĩ agoka akagũtha athiĩte. Monday ĩyo ĩngĩ twacoka haha rĩ, tũkarĩrĩria ĩyo point yaku ĩyo na tũige handũ haha kĩrĩa record-inĩ nĩ ngũiga, twarĩrĩrie point ĩyo na ĩrĩa ĩngĩ waugĩte hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ya gũkorwo tũkĩgeria gũcenjia kaunti iria ciĩ thĩinĩ wa Kenya ciũke 17. Very good, thank you very much. Mwathi, tũrĩkĩrie. Niĩ ngũria andũ a Kenya, Kenya nĩ ĩmwe na tũnyitane hamwe nĩgetha tũkake bũrũri ũyũ. Ngai atũheire bũrũri, ti ithuĩ twegaĩire, nĩ wagairwo na Ngai nĩ atwendete na amani tũnyitithanie. Asante sana, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wanyu gũkorwo mũkĩte rũcinĩ. Tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩhoera bũrũri ũyũ. Nĩ bũrũri mwega, nĩ bũrũri wa mũthaka mũno, na onawe mwĩroreri ngũkorwo ngĩkũ challenge rũcinĩ rũrũ atĩ hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ thĩinĩ wa mahoya maku, tondũ ithuĩ twĩ ta Agĩkũyũ tũkoragwo tũrĩ andũ metigĩrĩte Ngai mũno, nĩ tũhoerei bũrũri witũ nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere mũno. Nĩ ngatho mũno Anthony, Eric na Mwathi nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ.